Hindi ya mambura ma gukungwira thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, maobitha borithi nao niguo marakoretwo mari cemba gutigirira icigo itiganite ni ciagacira kiugitiri. Muthi wa ira maobitha kuma gicigo-ini kia ubunge kia Limuru niguo marageire na mweke wa gukungwira kurugia mwaka, marahumuka na maragia na mathaa manini ma guikiria. Tumeraga every time no nginya ukorwo na integrity hindi ria uraruta wira na tondu wandikitwo ni thirikari uhudumire wananchi. Hindi ya igongona riri kamanda wa borithi thiini wa kaunti ya Kiambu Adiel Nyange nieranire kugacirithio makiria kwa ugitiri na ati mbutu ciothe ni ikurutithania wira hamwe mateguthutukania ikundi ciao, akiuga uhotani wa kugia na ugitiri umanite na muingi kuiguithania na maobitha borithi na gwitikira kurekereria riboti. Limuru did extremely well during the last year time. Henceforth, from now we shall be working as one team of the National Police Service. There will be no administration police, there will be no the DCI, then there will be no the Kenya Police Service. All of us, we've joined hands together and we are now the National Police Service. Muingi naguo kiranira guthie na mbere kuheana ndumiriri niguo guteithiriria maobitha ya kugacirithia wira wao. No ni tuona ati tungithitania na borithi na andu ingi metikira ntwiguithaniria ati ni tugwitikira kurutithania wira hamwe na borithi tondu maruta wira ni undu witu. Igongona-ini o riu maobitha aria makoragwo makinyitaniria mawira mao kiumbe na kuruta mawira ma muingi meritwo mathuri undu umwe makirwo matingihota kuiganania utungata wa muingi na maundu mangi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ Nyamu.